Arĩ o thikũ ĩmwe kuma mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati acemania na ahũranĩri a iturwa ngũrani kũmamenyithia ũrĩa mabatiĩ gwĩkua hĩndĩ na mbere ya ithurano, ateti kuma kaunti ya Embu nĩ mahĩmbĩirie rĩtana rĩrĩ. Matongoretio nĩ mũhũrani wa gĩturwa kĩa ũgavana na tigiti wa kĩama kĩa PNU Gĩthĩnji Kĩragũ, ateti aya nĩ makaire IEBC ĩhingĩrĩrie ahũrani othe arĩa mathitangĩtwo ona kana gũkuruhanio na mĩtugo ĩtarĩ mĩrũngĩrĩru. IEBC no nginyagia ĩtũmĩre vinya ĩrĩa ĩvetwo nĩ katiba na vinya ĩrĩa ĩvetwo nĩ watho ĩtagwĩtigĩra ũrĩkũ kana ũrĩkũ kuhakikisha atĩ andũ othe kana mũndũ wa wothe ũngĩonekana no ũrarete siasa ingĩrete fujo, no ũrarete siasa cia gũtũma andũ mamenana kana marũa, siasa cia rũmena, siasa cia ukabila, acio no nginyagia IEBC ĩtũmĩre watho ũrĩa na vinya ĩrĩa ĩvetwo nĩ watho kuhakikisha atĩ acio matiretĩkĩrua kũthiĩ na mbere kũrũngama itĩrĩ icio. Ihinda-inĩ o rĩu mũhũrani wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Manyata Kinyua Mugo na ũrĩa wĩrũgamĩtie kĩũmbe nĩ orotete IEBC nĩ kwaga kũhingĩrĩria mũmbunge wa ihinda rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu John Muchiri ũrĩa kũringana na Kinyua akoretwo akĩmũnyamaria nĩguo eyeherie kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Manyata. Mundu akoretwo agĩgĩtĩrĩ acoke atuĩke nĩke ũrathiĩ na mĩkora na makambĩrĩria kũriva andũ tũrakuonekanire mweri 25 ũtukũ tũrauga that is an integrity issue. Ũcio nĩ wĩkinaĩ kana nĩ ũnũbi na watho ndwĩtĩkĩrĩtie nginya mũndũ ta ũcio akorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo akĩrũgama. Mwena-inĩ wake mũhũrani wa gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno ya Embu Susan Nyaga nĩ orĩtie IEBC ĩikie nja ahũrani arĩa maratabania ciĩko cia kwagĩra ateti atumia gĩtĩo rĩrĩ kambĩini ciĩrĩgĩrĩirwo kwĩha. No kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC kaunti-inĩ ya Embu Daniel Lanalam, ũigĩrĩrĩki wa kamĩtĩ ĩno ũgũkorwo ũrĩ na mũthingi mũrũmu na oho akauga gũtirĩ mũteti ũgwĩthemana na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.